Ngatho nĩ ũndũ wa gũcoka. Eddie Nderitu nĩ ashare ndeto cia kĩeha kĩnene na fans na followers ake gũkũ nenda-inĩ. Ndeto ashare arĩ o kũrĩa USA na nĩ ndeto ciĩgiĩ famĩlĩ yake gũkũ Kenya through her social media. Eddie akorwo akiuga we na famĩlĩ yake nĩ maracakaya gĩkuũ kĩa ũmwe wao ũrĩa ũrĩkĩtie kũmatiga, akiuga they are in mourning. Eddie nĩ atiga fans na followers ake magĩcakaya nake kuona she has lost a close relative. Kĩroko kĩa ũmũthĩ Eddie arauga nĩ atigwo na kĩeha kĩnene mũthenya ũyũ, his uncle is no more, mũndũ aratambũrĩte mũno mũno kuona ararĩ mũtũrĩre-inĩ wake gwa kahinda karaya, someone who was dear and very close to her. Nĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa Eddie arekereria agĩshare ndeto ĩno ya kĩeha na maithori, akiuga, "Today we bid a farewell to our beloved uncle. As we lay you to rest, we remember the joyful memories we shared with you. Your presence in our lives will always be cherished. May your soul find eternal peace. Rest well, my dear uncle." Na nĩ ũkuona fans hamwe na followers nĩ meyumĩria gũcakaya nake makĩendithĩria his uncle eternal rest na ngoro cia andũ a famĩlĩ yake ihorere ihinda rĩrĩ iritũ. May his uncle continue to rest in peace.